Pro TV. Tiogani amohoro-ini maitu ma vini jitagwo ikuwa boshi ndage ukanegetha ngoro gikumenyithia maria maragithie na mbere gufururi-ini kuma twatigana inda-ini ria thaa 7 na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni athingatite ruhonge rwa igoti guteaniria itua ria kurugamia kurutithio wira kwa watho wa kugathika fine cia hau kuri aria marauna watho wa barabara itemi-ini iria guthaitira mioyo akiaria igongona-ini iria kiririkano kia hamwe kia andu 16 aria makwiriire mutino-ini wa barabara itura-ini iria matangi-ini barabara-ini ya Nyeri guthie Muiga. Kindiki athingatite matereba kurumia watho wa barabara-ini makiria uria wa kwaga gutengeria ngari ihinda-ini riu thirikari ni yuritio gwaka njira cia kuhithukirwo na kuhitukirwo ni atwarithia a baithikiri barabara-ini iyo mutino ucio ukigwetanio na igeria ria ndereba wa rori ya kuruhanirie akigeria gwithema mutwarithia wa baithikiri. And we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives on our roads. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways. Tukitigana icio cia munini wa president ni ati maruru ma wagi wa maguta ni manjiriirie kuhutia tauni ya Olkarau kuona inyuiro makiria ma ithano cia maguta cikoretwo citari maguta kuma muthenya wa ira maguta ma diesel no marambite kwaga no riu maguta ma petrol ona mo mathirire kiroko gia gukia umuthi. Ruta riu guko Karau twina thina munene muno gutire maguta twirigite maguta kumoira rucine gutire maguta gutindite gwatire andu e maguta ujikarita parking etereire maguta andu manire Nyahururu moje tereire ndehero ngari iranjira ikinyite kiria gathuku tere irakinya ni uri ngiuga ni thirikari ino itororere horo wa maguta to nturamenya president ni kuna probability rucio akorwe guku no nyende atororere horo wa maguta tutire maguta turateceka muno tungikamona na ginya ona customer cito customer kuhurira kuria kana ukakungua amwira nduri maguta akarigwe gwika ati tugio tuma gwetha tumaini ni kuo tukumonagira turaigua ni mathira no turie thirikari tu ondo o department ya thirikari ma minister ni hari uria urugamireire maguta no tuhetu ithuĩ maturehere maguta tondu ni matwiriire maguta gutiri ngo tukaga ona mundu ni arigwa kuria kira njito tuikareire nduthi oguo ona mundu ni arigwa hwaini kana kiande ukumihura. Na tukitigana icio cia maguta ni ati onjoria na ene biashara na atongoria a kanitha kuma Kikuyu ni meyumiritie kuregana na micemanio ya kiuteti iria irabangwo kuhanika tauni-ini ya Kikuyu makierekithia ruhonge rwa ugitiri kuregana na micemanio ino niguo kugie thayu na mihango ya biashara ndikarugame gatagati ga tauni ino iria ikoragwo na mihango mingi. Onjoria aya maugite matire imarahonia ironda iria ciatigirwo thutha wa wabici cia thirikari gucinwo hindi ya mirurungano ya mbeu njithi. Ahuri biashara onjoria na atongoria makanitha kuma Kikuyu ni maumirite kuria ateti gutiriria micemanio ya uteti iria ibangitwo kuhuaneka tauni-ini ino makiuga ya guthararia biashara ciao. Arafu micemanio ingihotekeka igekagwo nja wa Gikuyu tauni kundu andu mekuhota gukonteineka no ha tauni-ini ri ni kurituhaga muno to ni maita maingi tona thukiria indo citu
kuringana na micemanio iyo tondu no turaigua twina matu ni turaigua threatening iria cieho tutikwenda ithui guka guthukirio mawira maitu ihoya ritu ni atiriri tukirora ri ni turona gikuyu witu ni nini gikuyu ti nene na micemanio yukaga ha stage na ni handu hanini muno riu koguo riria hoka kungigia furugu andu acio othe marora biacara iniki citu ugakora ni twahinga mawira. Kuringana nao marauga matire marahonia nguraro na ironda iria ciatigirwo thutha wa mirurungano ya mbeu njithi na iria yatigire wabici cia thirikari cia cinwo igoti na wabici cia Kanjoro ndomwe na wabici ya mũmbunge iria gukinyeria riu itire cia kwoweru. Tupewe nafasi tufanye kazi, ikifika wakati wa siasa watatukuta tu hapa, na huo wakati utakuwa hata nasi tumegoja ni siasa tunaingia ndani sasa, lakini wakati huu watupe nafasi tuafutie watoto wetu. Ugo ruko no kuhotekeke gikuyu kwage gukorwo na mucemanio thiini wa biacara ini citu utwarwo kundu kungi no tukene muno ithio tutire na uru ni twendete maundu maitu ni twendete mawira maitu ni twendete thirikari iria twinayo kana tondu niwe kiriho na muno moka guthukia biacara cia kuria mathie siasa ithi guku gwitu turamera ona moka ndeke moke meke siasa cia amani ithi turenda thayo na turenda andu aikuyu tukorwo turi urumwe. Micemanio ino ifangitwo kumana na guthimana icoka kwa ateti kuria mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akoretwo akienda uteti kwaga kuhurirwo gicigo-ini giake kia ũmbunge no nao arumiriri a atongoria a mũng'ethanĩro magĩthing'ĩrĩria ati no nginyagia micemanio ino ithie na mbere. Nigetha gutegwa na confrontation party rege ya UDA meto na party ya DC meto o muri itari yake nigetha tukona law and order Gikuyu turahoya ithaa rimwe turi Gikuyu oke arie andu ake mamurumagirira nigetha utikane na mundu kuhurwo na utikane horo ucina ngore wacina giru hindi yangi na hatikage mutumia ono mwana muthuri umwe ukaingatwo kana mwana ukauragwo na tuvatie kuheo security jiganu niguo munene agioka gucera Gikuyu agioka kugeithia andu aria mamusapotaga onake aigwe amukiirwo onake aigwe emugitire. Riu miaho ino yeri ikoranite ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu omwe akienda kuheo ugitiri niguo micemanio ino ithie na mbere iri ya thayo na wonjoria makiendekithia micemanio ino ndikahuanike. Gutire mundu ona omwe ukahurana ugaikia higa kana ugathukia biacara cia andu etigira andu acio moka guthukia micemanio itu thutha wao kurihwo kana mbeca iria makoragwo mahetwo na muno moka guthukia biacara cia kuria mathie siasa ithi guku gwitu turamera ona moka ndeke moke meke siasa cia amani ithi turenda thayo na turenda andu aikuyu tukorwo turi urumwe. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki na tugitigana na riboti yo ni ati gicunji kimwe kia mbeũ njithi amemba a kiama kia ODM kuma Mombasa ni mareganite na riendekithia ria utongoria wa kiama giki wa kuiga keheri-ini iturwa cia matura mamwe ithurano-ini ciukite niguo cikahuthirwo ni UDA kana ODM kuringana uhoti wa ngumo ya kiama itura-ini rina. Makiaria hamwe na wa pembeni Mombasa moigite ikinya riri ni rikuhingiriria mbeũ njithi aingĩ nja muno makiria aria marenda kuhuranira iturwa ngurani. Mathiete na mbere na kuga ikinya riri rigukorwo rikiuma aikia a kura kamweke ga guthura atongoria aria marenda makiuga mahota kuheo atongoria aria matarenda. Gicunji kimwe kia atongoria wa kiama kia ODM gikoretwo gikiendekithia icigo imwe acikeigwo keheri-ini iri ta njira ya ateti amwe kuheo tigiti wa imwe kwa imwe na kweheria bara cia kiama kuhuranira iturwa ici. It has come to our position that there are some people who have been said that they have automatic ODM tickets, but in real sense they didn't work for the people. Let those people who work get second term. Those who didn't work to go home. Personally, I want to say that we are against, as members of ODM, with the strongest term possible. You will kill the autonomy of the voters. The voters are the strongest people to make a decision. Why come with this zoning thing? Why do we fear other parties? ODM must be strong, and I want to condemn physically that those people who want to go against the norms and the stamps of Baba will deal with you automatically. We perish because of his. I'm against the zoning because there are people who want to support their relatives. There are people who we have seen them.
And you saw them, that people who have gone there, they have already their relative imposed to get the party tickets. But what the people need is contrary to that. Mimi niko hapa rasmi kupinga mambo ya zoning. Kwa sababu kuna watu wamekaa mahali wanapanga mambo ya zoning. So mimi ningeomba kama mkazi wa Mombasa, tukae kwa pamoja sote tukubaliane hakuna zoning. Kwa sababu hao ambao wanakaa kando na kupanga mambo ya zoning, chenye wanaogopa ni kitu gani? Kama unajijua umefanya kazi, kwa nini unaitisha zoning? Hii ni kwa sababu kuna watu wajijua hao ni wavivu ama hawakufanya kazi, wanataka kusaidia watu wengine. Kwa hivyo ile kitu nasema kama mkazi wa Mombasa, viongozi wale ambao wako mamlakani waachane na mambo ya zoning ili kila mmoja akuwe huru. The people must be allowed to decide. We must let the people decide. Competition and democracy must be allowed to thrive in Nyanza as it does in Western Coast, Northeastern and other. Na tukitigana riboti yo ni ati muingi wa matura ma Ororuo gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni matetetie gutiganirio oho kani ukinyaniria wa tafarira cia uthii wa na mbere ni matafanetie mirurungano gutetia guthukanga gwa barabara ya kuma Ngong'u kugerera Olorua ikiumanira kana thitĩnji-inĩ ya 46 na mwena wa Kianugu makiuga ituikite gitango hario wacuka wa Kiarie ni mwandiki witũ kuma mwena ũũ na ni atuharĩrĩirie riboti ĩno. Barabara ĩno ya kuma tauni ya Ngong'u guthie Ololua na irecokete ikaumirira thitĩnji-inĩ ya 46 na mwena wa Kianugu gicigo-inĩ kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo nĩkuo aikari a matura maya maraumũrũrũkĩte magitetio ni guthukangio kwayo. Maugete ikoretwo iridiganirie kwa ihinda iraya. Ukiangalia kama hapa hii barabara yote, barabara saa hii imejaa mashimo, hata barabara haipitiki saa hii. Pikipiki unaweka shock kila mwaka. Shock inafaa kuenda miaka kama 4. Inaenda hapa unaenda na shock mwaka moja. Hata miezi haishi. Wananchi wanahangaika hapa na barabara. Usiku ikikuwa hata ni shida kwa sababu hata barabara haipitiki. Kukinyesha unaangusha customer tu chini. Tunasema rami lazima iwekwe. Oho mongereirie ati ihuthikaga ni ateti hindi ya kambeini ende thutha ucio ciĩranĩro cia guthondekerwo kwayo ithiragĩrwo hau na iticokaga gukinyanirio. Wito barabara ĩno nĩ etũraga hoyaga kura. Na yahoya kura gutire mundu okaga guturumburia ringi. Twana kwa njĩra ĩno tũgĩthio na rĩmwe tũkaremwo nĩ gũthiĩ Ngong'u. Nĩ ũrĩa barabara ĩhana ndoro. O mundu akinya hende ya kura magoka. Tumekuwa tukidanganywa na wanasiasa sana na tunawaona kwa macho. Hii barabara unaona imekuwa ikisumbua sisi zaidi sana. Si mara inakuja inawekwa matope, watoto kwenda shule inakuwa shida, waezi access, hata kwenda hospitali ni problem. Na rĩu makiuga ciigana nĩ ciigana makiuria ithondekwo nĩguo kunyamarura ahũthĩri ayo. Turenda bara, turenda drainage njega, turenda walkway na nĩ turenda nginya matawa ma security moke gũkũ. Nĩndũ wa security ko improve. Gũkũ kũngiura kuma Ngong'u gũthiĩ Olorua ũrĩhagio 200 na haha nĩ handũ ha ciringi 100 kana nginya 50. Na andũ acio maratũrĩithia 200 nĩndũ wa kĩ? Nĩndũ wa risk ya kũgwa. Nduthi no igwa nĩ ũrĩa irathira shock na ihenya. Koguo turenda bara na turamienda thaa ici. Barabara ĩno ikoragwo inyitithanĩtie wondi 3 cia Ngong'u, Ololua na Olkeri gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Ngatho Wacuka wa Kiarie na riboti yaku nĩ weratũma tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ ma matemo ma Inooro na kuma ha ngũkorwo ngĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa tũgũcemania na timu ya Mũigangaro. Ndirakena mũndũ ũgwĩtwo Jonata makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Smiles na Ses nĩ mehandĩte cemba. Ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ na ndikũhota gũthoma ciothe. Ano akahĩndĩ kuma Ndaraca Juja akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ndirakena mũndũ ũgwĩtwo Hiram nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Esther Mugũrĩ akauga onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Karendi wa nyina wa Meja D na Hiram ũrũgamĩrĩre andũ acio othe. Na ndĩrona ũngĩũreheta Toto Fupi Round. Tho cia mwanya Ngai amũrathime. Mũgĩe na wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Ikuũ wa Mboci. Nginyagia mũthenya ũngĩ. Bye.